kanitha gotire ngai kanitha ne kore ngai tonde kuonie ndabwo ndarwarite severesi kihoerwo kihona tonde ndaganite kihoerwo kihona ogwo kanitha ne kore ngai kigaga ikuwa gotire ngai kanitha ne kore ngai Bishop Dr. JP Gathenya niyo ne kore ngai tonde kou ne kuwa hoire ndemorwaru na mokingo na kihona na kansa na kihona kinya mokingo na kansa na kihona jetagwo Prophet Rosemary jetagwo Prophet Rosemary ni orari kodi wega nigetha ciekira Facebook nigetha mone mashandari mazikari bo rokoze ne makota riba zete riba bo raboze te riba shandari mazikori ba rakozi na mayando riba zete riba bo ndarĩkia huko gwathiĩte haha nĩkĩ kũrĩ haha tondũ no nyitĩire ngari ĩno ngari nĩ ya Pastor Rosemary nĩ ya Prophet Rosemary ĩno nĩyo ndoka kirerwo nĩ Ngai nĩ yakwa ĩhumbĩrĩtwo haha nĩ tondũ nĩ yakwa mwene araugire atĩrĩrĩ ũrĩa ũgũka kũhoera ha mũmwĩre mwĩreire unenie ĩno ngari nĩ yaku ngari ĩno nĩ yakwa nĩguo roho arauga nĩ yakwa ĩno tigo thũkĩte ĩno ngari nĩ njega na nĩ njirũ na wetereire Dr. Paul Gathenya nĩgetha ũkĩamũnengere nĩ tondũ kuma rĩu ndigũcoka gũthiĩ na magũrũ ndĩthiaga na ngari na ndĩthiaga na ndiũĩ gũtwara no nĩ mũkũnduta gũtwara nyoniai no ũĩ gũtwara ngari haha no ũĩ gũtwara nĩũkũnduta mũtikĩnyonie gũtuo arabu ndereba nĩ Jesũ ngari ĩno nĩyo ũrenda ngari ĩno nĩyo ndĩrenda niĩ ndũkamehungũrie mũno nĩ thaka mũno ĩigĩtwo haha nĩ tondũ wakwa ũthomana kanitha ũrĩkũ niĩ thomaga Destiny Shepherds Church of God kanitha ya Dr. JP Gathenya na harĩ harĩa nduĩ-inĩ hau nĩho ahingũrĩte kanitha na oka nĩakanengerwo cebi na rogo mbuku nĩgetha macenjanie ũrĩa ibatiĩ gũcenjania nĩ ũkuonete nĩ njirũ ĩno ndikuonete nĩ njirũ no kũigua ndaigua nderwo nĩ njirũ nĩ roho ndikũhutĩtio na ndiũĩ kũhanaga atĩa no nderwo nĩ yakwa thengio raini hana atĩa raini nĩ kiria kuta rikarika nĩ kuria kuta ribarika ndaribazikata ũtirĩ ũndũ ta ũcio auga gũtirĩ ũndũ ta ũcio nĩ ũrebeti gũtirĩ ũndũ ũcio wa rikarika roho nĩ atĩrĩrĩ rimazika ribazo to ribashanda ribose ke rimaya ndo ribaze te ribashanda rikoza na mayando ribazete ribabo rako ũrĩa kũhota kũmenya ũguo nĩ atĩ ndauga ngũmũhe ngiri thaa ici rimazo to ribashanda rimaziko ribaya ndo raboze te ribashanda rimazo ko riba rikanda rabozete ribabo shanda raboze ke rimaya ndo ribazete ribose ke taraba zoto ribabo rabozi ta rimashanda riba likae rimayando ribazete ribabo zaya rimashanda ribazika ribabo lokoza na mayando ribazete riboze ke ribo likoza na mayando ribazete ribabo rabozi ka rimayando robozi ka ribashanda riba ni oguo nĩ ndanoga waigua atĩa roho auga atĩa roho auga atĩrĩrĩ ngari ĩno nĩ yakwa na ndĩrĩ yatwarithio nĩ mũndũ ĩrarehirwo nĩ mũndũ kuma Amerika ĩrarehirwo nĩ mũndũ kuma Amerika aramĩtiga haha arauga ũrĩa ũgũka kũhoera haha na andũ mongane nĩwe nganengera nĩ aranjigua no ndarĩ haha hakuhĩ athire Nyĩrĩ ũguo manjĩra nĩ Nyĩrĩ athire no rĩu okarĩ mwĩrei atĩrĩrĩ Dr. JP Gathenya nĩ agoka kũmĩgĩra nĩgetha nengere na nĩ ũguo nĩ ngũmenyekana mũno ndwenda kũmenyekana mũno rĩu ũkautwo gũtuona ngari yaku tũgakũrehera ngari kũ tũgakũrehera kũ ngari na rĩu Ngai atiga ngari arokire arapaki ngari haha uga namba yaku ona ino nokorwo 0721 ngari uga nĩ yaku ngari ĩno nĩ yakwa ĩpakĩtwo hau nĩ roho ũke woe raumĩte Amerika reke ngũhe namba ya posto mũtikĩoya namba ĩyo ndĩmwĩre ĩrĩ raibu namba oya ĩrĩ on
laini. Oya inamba, oya inamba. Alia metambo ini. 0721 0721 637106. Wewe etagwo atia? Nie njitagwo Nabii Rosemary. Kanitha kueko. Etagwo Destiny Shapers Church aria ndiri-ini. Nie ngoragwo ndi munini wake. Ngoragwo ndi munini wake nie. Nie ndire ndakorwo ndi munene wa kumukira. We akoragwo ari munene kumukira. Mabu araugire atiriri ati ndakienda kwikira Facebook na tondu aria meikagira ne kwiyonania meyonanagia. Na ndati ndanakeria ni undu ucio. Tondu nie ndiikagira nigetha nyonanie. Njikagira nigetha andu acio marathimwo. Na riu ni tondu wa guo ri Ngai akomurika rohe pa. Akomurika rohe pa. Akomurika rohe pa. Na ni akomurika rohe runene. Ni tondu wa gucambithia horo wa Ngai na gucambithia kiugo kia Ngai na kugarurania wira wa Ngai kana uria ndadia abangite akagarurania ni mutumia wake no ndadia nyendete muno na ni tugwika hiki munene muno nake guku Nyeri guku Thaya na ni ugoko kinya ni President Ruto. Atugoko kinya ru? Ni President Ruto. Mugeka hiki nau? Na Bishop Dr. JP Gathenya. Ndi mutumia wake wa mbere. Wa mbere? Wa mbere. No ni ndi muthuri. No muthuri ni aranyingatire. Ni muthuri? Ni ndi muthuri. Akoragwo timao. Kwanyu ni ku? Gwitu ni goko guo Thaya wetima. We wa tima? Ndi wa wetima nie. Na ni gwika hiki ungi. Tondu hiki tureka ri tio hiki wa kuhikania kimwiri. Wa kiroho. Tio hiki wa kiroho. Muthuri ari wetima. Muthuri ari wetima. Acha muthuri ari na nyukie. Ni kwa ikaraga. We gathio tungata-ini? Ni gathio tungata-ini. Tondu ni ndetirwo ni pastor ndi munabii. Koguo ri ona ni watuika munabii. Ni kunjoya video. Riu ciekererie mutambo-ini. Ciekererie ndakurekia. Ciekererie murango-ini. 0721 aya inamba. Matariria ukumera ati andu Thaya. Andu Thaya mere. Ngai arauga atia? Andu Thaya Ngai aroiga atiriri. Ni amwendete na wendo wa kiama. Ni amwendete wendo andu Thaya. Ngai ni amwendete na wendo wa matu-ini na guturania na inyue. Tondu mwaiguire ndati agioka kuhunjia haha uguo ri niho mwamuiguireire na mukiuga ni ahunjagia wega. Koguo kuma riu ri turihunjagia na andu Thaya othe thiini wa ritwa ria Jesu. Ni ndarikia wega korwo ndu warugo kuri mwe witu ungite wa tondu ni ndithemba tuthiite kuri hihi kaundu kamwe waku no kiri kuri mundu mweta muthuri ura no umurathire wega muthuri ucio manera ucio ni akahota guthie wega. Ni agathie wega. Ucio bishop goka kuhunjia guku ri ni agathie wega. Ni kuri madauti boiga atiriri munabii agikorwo atia na njuiri hana uguo na ndingire mangiko ikina bishop atia ni we agokorwo ri wa mbere nigetha mumenye atiriri ona ma bishop ni mahikanagia na gutiro ndona uri mutangikika tondu Ngai augaga atiriri ni nyambararagia andu aria menyihagia no ngacuca aria amwitio ni tondu wa kwenyihia kwa ndungata ya Ngai nikio Ngai akumwambararia na murathime na mwike maundu mega tondu ni ndungata ya mundu wina muhothi haha no arehe mundu wina muhothi. Mundu wina muhothi haha no ahe no mutikoyo muthi ngamwe hindi ria kahunjia tha ici ikarai na mbeca cianyu tondu tiguka ngukite kuhothithia ngukite tu ndimwira unabii ndimwire andu Thaya Ngai ni amwendete na gutura ri muri amwe nake tuika ni muoya namba yake reke njuge ringi 0721 reke mameigue wega reke njuge ringi 0721 63 71 06 iyo niyo namba ya bishop oya iringi 0721 63 71 06 werukuru maguta ma bishop terukuru maguta ma bishop nie tukenda gukinya tugikora kanitha wauga tugukoreha ndungikora kanitha wa Destiny Shapers pale haria nduye na wacoka watira wina muthuri no watira ndakuite no wenda kuikia bishop muthuri ndakuite no arenda kuikia bishop kwenda kuikira bishop ni tondu wa riri ahoire ndina severesi kihona na kihona atena ki ndina severesi akihoera ndina severesi Ngai akihonia aracoka arahoera ndi murwaru mukingo ndi murwaru mukingo ndarwarite haha uguo anio ndarwarite mukingo ni tuthundo twaumite akihoera akihona koguo nikio ndimwendete na nikio tureka uhiki wa kihunjio nigetha ritwa ria Ngai rigocwo warite kinya mukingo kihona ndarwarite mukinya mukingo kihona no kansa ni ndirarwarite haha kanua haha ni ndirarwarite no ndirahonio ni Ngai nigetha gutikae kuiguika kansa na gutikae kuiguika mukingo na gutikae kuiguika mirimo yothe miuru cionje na ithua ni iriukaga Destiny na ikahinguka maitho na ni ngumumburira kaundu Ngai aranjirire atiriri ithu tutirihoya
tondu thiini wa ritwa ria Jesu nindakoma murimo ithuĩ tũrĩ mwĩraga atĩrĩrĩ umai nja mũrore na igũrũ mũgoka mũingĩte kanitha mũrĩ ahonu ũguo nĩguo tũrĩkaga mũtirĩhoyagĩra andũ thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu aca ithuĩ tũtirĩhoyaga tũrĩmeraga ikumai nja mũrore na igũrũ mũgoka mũhonete ũguo nĩguo Ngai araugire tũrĩkaga thengio mũno ndakena mũno mũmerekio wa magathĩti ndĩmũmemerekia ũneane kũrĩa kũrĩ Njoroge na ũcio ũngĩ na Kamau na mamererekie mone kũrĩ mũnabii umĩte ũkĩte kairĩtu kanini na ngari ĩno wauga atĩ ngari ĩno tauga ĩno nĩ yakwa ĩno nĩ yakwa roho kuonia atia ĩraumire Amerika ngari ĩno nĩ yakwa ĩraumire Amerika no rĩo ũramĩraire thaa ici ndarĩ gũkũ arĩ Nyĩrĩ mwĩrai atĩrĩrĩ Dr. JP Gathenya nĩ aroka nĩgetha rĩrĩ amũnengere rogo buku na amũnengere cabi nake Bishop anengere kĩndũ gĩtheru kĩndũ kiumĩte kuma kũrĩ Ngai kũrĩ ũrandĩka atĩ haha ũmũcokerie mĩtambo-inĩ we nĩ ũrona ta wĩ sawa kũrĩ ũroria niĩ ndĩ sawa biũ gũtirĩ handũ ũkũrũkĩte no gacuĩrĩ itacanũrĩte no njĩkĩrire ũguo nĩgetha mage kũnitaũkwo na mũmenye no ndagĩa mbeca tondũ ndirĩ thaa ici rĩ nĩngũgũra mawigi marĩa mekagĩrwo kaira njuĩrĩ nenehete ũtigũcoka kũnyona ũguo rĩngĩ hau nĩ ma koguo tũngĩkwenda tũgũkore kũrĩa kanitha-inĩ mũngĩenda no mũngorire kũrĩa we wĩ mũmerekio wa magathĩti kana ũrĩ wa kĩ ndĩ mũmerekio wa magathĩti ndĩ mũmerekio wa TV nĩ ũkũyona nginya hwainĩ ndĩ mũmerekio wa mĩtambo ya kĩrĩu ya ũkinyanĩria tondũ tirage gũtiga tũrathiĩ nawe kũhunjia tondũ Ngai nĩ atua itua nĩ metĩkia arĩa matigwĩtĩkĩtie rĩu no rĩu nĩ metĩkia tũgũthiĩ na inyuĩ kũhunjia koguo kĩũria kĩa mũico ũrauga atĩ Ngai ũthaya kwĩna kũhona kwa mũkingo na kansa ũthaya kwĩna kũhona kwa mũkingo na kansa na andũ aingĩ nĩ marĩhonaga na mũthiĩ mwĩre andũ arĩa othe mena mũkingo na kansa moke mahoerwo nĩ Apostle Dr. JP Gathenya we wanahona kĩ niĩ ndanahona mũkingo na ngahona severesi gũkũ kana waganĩte severesi ndĩũkaga ũguo nĩ kwagana ndaganĩte mũndũ ũrĩa wendaga kũhikia rĩ nĩwe anjĩrĩte nĩ akũhikia no akĩngwatia ngĩcoka ngĩmũrega ngĩhonoka one kuma 1999 ngĩrega ngĩmũrega ũhoro wake Ngai akĩnyamũra akĩndua kĩndũ gĩtheru 1999 rĩu niĩ ndĩ mũtheru ona ũrĩa ũrahikirie rĩ arahikirie itarĩ ndakoma na mũndũ nguma rĩrĩa ndahonokire we ndũgĩtũhe kũrĩ mũndũ ũroria namba yaku ũngĩenda gũkinyĩrwo nĩ andũ arĩa me mĩtambo rĩ mangĩgũkinyĩra atĩa thaa ici ndirĩ na thimũ no namba yakwa nĩ rĩrĩ 0759 ndũrĩ na thimũ ndirĩ na thimũ thaa ici no namba yakwa nĩ rĩrĩ 0759 533 471 acokera rĩngĩ 0759 533 471 wathira kwanyu nĩ kũ witũ nĩ wĩtima o gũkũ thaya koguo Ngai nĩ arahũthĩra ndungata cia gũkũ na mũnabii andũ magatigathiĩ gwĩ pasa ng'ang'a matigathiĩ reke moke kũrĩ niĩ na nĩtũkũmahoera na mahone Ngai gũcoka gũtinda mũgĩthiĩ Mombasa rĩu gũtirĩ na hinya ithuĩ nĩguo twĩ na hinya wa Ngai na tũkũruta wĩra wa Ngai na hinya wa Ngai koguo mũtigatinde mũkĩaganga mũtinde mũgĩcaria bĩa ithuĩ tũtiĩtagia mbeca ona woka ndakũhoera tigũgwĩtia mbeca nĩ tondũ ti mbeca citũmaga Jesũ oigire atĩrĩrĩ ndamũheire kĩheo gĩkĩ burĩ na inyuĩ mũheane burĩ no andũ aingĩ matindaga makĩhũthĩra mbeca nĩgetha maheo mbia niĩ ndikũmwetia mbeca no ũngĩkaigua kũndathima rĩ no ũndathime ta rĩu kũrĩ mũndũ ũrauga no akũrathime ũnyue gacai hara no ũnyue no nyue gacai ndũkĩnyue haya kenyikĩre thengio mũno Ngai Bishop thengio mũno andũ aitũ a mĩtambo rĩu maũndũ maya nĩguo marathiĩ ũthaya haha tũrĩ haha nĩ mũrakĩona ũthaya ũrĩa kũhana rĩu twĩna mũnabii weyumĩria na nĩ arakiuga ngari ĩno nĩ yake ngari ĩno ona ĩkoretwo ĩrĩ hau auga ũrathi ũronania atĩ ngari ĩno nĩ yake ũguo nĩguo arauga ũrathi ũronania ngari nĩ yake harĩ maũndũ maingĩ mũno arakĩheana arĩa marũmĩrĩra no rĩu akiuga nĩ wothaya na mũtakuongerera maũndũ ma ndĩrona mũkĩongerera hihi akorwo arĩ depressed kũrĩ marauga wĩ depressed aca ndirĩ depressed ona no twĩte ndagĩtarĩ kũrĩ marauga wĩ depressed harĩ mũndũ ũrĩ haha Michelle Karen arauga no ko wĩ depressed nĩ ũroretwo ma nĩ thiĩte kinya thibitarĩ na makahe ndawa
no nie dawa icio ndadanyo utio ndo iranjeka to tikorwo aratwarite ni ngai urangereirie maundu-ini maya ndirathie na nyuki ndiraruta nguo ciakwa ciothe ndaiga panti yakwa kiongo ndaikara itari tondu hitio ni kurwara ndirarwarite no riu nie ndire murwaru ona ndingihumburia nguo ona ndingiruta nguo ona ndingikoma na mundu no muthuri wakwa tu na muthuri wakwa auga ariku muthuri wakwa ari mabururi ma nanja mabũrũri ma nanja mabururi ma nanja ari Kataro aca ndiwe gwetagwo atia kuria andu maikaraga matari nguo nikuo athiete kuhunjia ucio niwe muthuri wakwa na ni urenda kuhikia wena uhiki ungi ureka na bishopu ndarikia kuracia ri ndina uhiki ungi ndireka na bishopu no ti uhiki wa kimwiri ni uhiki wa kiroho wa uhiki wa kiroho ucio niguo tureka nigetha tuhikanie tuhote kuruta wira turi ithueri tondu niwe wa underete kuma 1999 nginya thaa ici nowe underete wenda kuga ti stress kuri rauga atiriri kana stress hihi ciana ni no ko ni fithima wira andu makuhathere kuri marauga atiriri marauga ko ni thina ri uge na utumane namba wa ruguru wa kari mari guko ingi muno aca nie ti mbeca ndirenda iyo ni mbeca ndinacio no umuthi itari no ni iriuka ndenyitaga ngiri nie ndirenyitaga 500 kana makomi ndenyitaga kuma ngiri guthie na iguru nginya milioni waje wetagwo nyina u jetagwo mama Cibira kana nyina Maki kana nyina Emo riu Cibira na Maki na Emo meku Cibira na Emo na Maki ri mane na ithe ndamatigire ithe ni aratumire thie ithio aratumire thie to ni kunyingata aranyingatire arakuingata ambire akinyingata gitanda-ini giake getha ndigakomage nake araturaga gwa ciana ciana nacio iranyingata gutire na oru ni mutungatiri ni turathira ya bari nake ikahora atarani nake ni mutungatiri na twanyita alipewa dawa za nikada marori oguo rekei arorwo wega hau twamunyita na pole sana andu ingi ni mageragera maundu no hihi twaya gukorwo no ko hihi kwina munabi ungiuka na ithu tutua ati mundu ucio ndaigua wega no akorwo ndaigua wega no ndirona madagitari marauga no mamuhe dawa ni atekia nginya madamu ucio wa kugira madamu na ni tuthie na sawa ni auga we sawa aca ni ngumenyekanie reke nyinuke arauga ni ukumenya ndwenda kumenyeka ndiracenjia kwamba kumenyeka thaa ici na ukamenyeka hindi ingi no we ngai ni agwitikiria unjoe na bibi tondu turi umwe tukutungata ngai na no twendete andu ayo othe marauga no mende uteithike nie ndimendete muno marauga angikorwo ni kaundu karakugia abo twire ma kaundu karakio nini tuona ni soba no ni kikira tuma maugite na kaundu karakia ni tondu wa gacuiri no cuire cikarire uguo nigetha mutikamenye na mutikamenya no ni mwamenya umuthi tondu ni ndauga atiriri rima shanda rima sika rima yando vikae riboze te ribashanda riboze te ribashanda ribazoko rokoza na mayando riba zeteri riboze ke ribashanda riba zete riba yando vikayando riba zika riba bo robozete riba bo shanda riba zika rikona lama zete riba icio ni thiomi citigua ni andu othe no ta irauga atia tondu ndwagire kukiaria thiomi tutigio uguo ngai augire atiriri ni guthie na ni ngumwe muteithia na ni we ari muteithagia koguo ni muteithia ngai ahete nigetha ateithagie koguo ngai augire ni aguthie ni agutwe muteithia ni agatwe muteithia koguo ithu thaya ri twina muteithia mwena muteithia ni agoka itari kuraihu koguo endete we Daudi woka guturanjira ndoka kumurathira ngimutuagira ndi Johana mubatithania ndoka kumututhira njira nigetha muthie njira-ini iyo thengio muno ni twakena muno na ndugetigire muno na kira tungikwira ni undu umwe ta andu thaya wikio guo ndoigua kiugo giaku no twende riri tukurathime no twende tuthie nawe tuikare hakuhi nawe turianire tunyuanire cai namba 2 twende kumenya atiriri ciana ni irathoma tumenye kana kwina kaundu ungika koguo tungienda ri tungigukora ku nigetha tumenye kuria tungika handu maroria no mende guteithia mungikora riri kanitha-ini wa Destination Bus Church of God haria ugithie Gatugi kou nikuo mungikora na mundu ungienda kuhothera no muhothere wajira kwa nyinu wetima wajira uguo niki wajira uguo ndimetie tondu turenda gukuhothera kihotherei okiria mundu ari nakio gikaci kana tugutumira thimu-ini tire na thimu ona thimu no mundumire
tondu kwa thimo no ndimundumire ndimwe namba aya andu magikia ha mbeca Okoikia riri 0721 wanyita wakeruka ha we roria muthi othe ha une roria ni muthi twarugamaga nake giti ende gicio thirikari no ndenda ukioneka no turugamaga nake giti haya ni agukwira haya uga namba 0721 0721 no athike namba ira gutuma mbeca ni no 0721 63 71 06 06 koguo maha wathi kama niko thie ndani wathi ha ngethi nigetha matikameje muno ni ma ndugagithie muno ni ucio mundu aita kweri ngai